Vipi watazamaji wangu, leo tumetembea Njiru, tumekuja kuangalia mambo ambayo inaendelea huku. Tumekuja kutembea ili tuweze kuona wakaaji wa mahali hapa Njiru wanaenda namna gani. Na leo nimetembea nikapatana na mzee hapa. Mzee namna gani? Mzuri kabisa, sina neno. Uko salama? Kazi tu tunafanya. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Joseph Jenga Mugoya. Joseph Jenga, unafanya hii shughuli? Hii ndio shughuli yangu kila siku na ina faida sawa sawa. Isipokuwa ni nchi yetu imekuwa chini sana. Kwa hivyo ina maana ya kwamba nchi yetu mambo haijakuwa mazuri. Haionekani kuwa mazuri, ni mabaya kabisa. Sasa kuna swali ambayo ninataka kukuuliza. Hii shughuli yako ndo imefanya ukasomesha watoto ama namna gani? Na sijabahatisha. Ni nzuri kabisa. Hii shughuli iko mzuri sana. Iko mzuri kabisa. Wambe kabisa. Tunaambia watu wa Njiru akiwa hapo wanakuja kukula tumana hapa. Hata sio nyama mchana tunakuwa na nyama choma. Sasa jioni tunakuwa na kitu kama hizi za matumbo za ndani. Lala salama. Inaitwa lala salama. Na ningetaka hata kameramani anazoom aone nyama ambazo ziko hapa. Nzuri. Nyama nzuri kabisa za mbuzi. Tena mbuzi mme, sio kondoo. Shwari kabisa. Tuko hapa Njiru, tunaenda kuangalia mambo ya mtaani. Na leo huyu mzee amekuwa baraka sana kwa sababu amekuja ametuambia kwamba anafanya biashara na hii biashara imeweza kusomesha watoto wake. Na ni vizuri sana mzee. Vizuri tuambia kwamba ekonomi ya Kenya inaendelea vipi? Ni mbovu kabisa. Mbovu. Tunamuomba tu Mungu atujalie. Ili tubadilika, viongozi wetu wajue wanafanya nini. Hiyo tu peke yake. Alright. Tunaambia vijana wakuwe kadi. Vijana wakuwe kadi. Wajitayarishe. Siku ya uchaguzi. Tufanye. Watu wakae rada. Watu wakae sawa. Tena ni hapa. Hapa. Very nice. Asante sana kwa ajili ya nyinyi wote ambao mmekuwa pamoja na sisi. May God bless you and bless you so much. Thank you. Checking the rhythm. Keep it moving. Very good morning. A very good morning. Nenda kiroka kwara ukameta boine ya Books of Life TV kigeciria wewe ikuraria wega wikuraria thayo wikuraria hinya fiyo nikyo ndakorwo gikiroka haha guthini wa studio ya Books of Life TV nikitha gukonge gutwara magatheti-ini ma muthenya wa muthenya ninge tukorwo tukiaria nawe haha o imwe kwa imwe koguo ni wega muno ukorwo ukindumira ndumiriri yaku kana ona maundu maria tugukorwo tukidiscuss ukorwo gichangira na njira imwe kana iri ingi thini ni manjuita senior minor jamba ya wira no muthi ndagiuka ndi Mansoro na muthi gukorwo tugiterebana nawe otawega gwiciria gukiraria thayo ni warahukire o wega ona kana ninge ni ukorirwo ukiroka haria ukirokaga o muthenya ni undu wa ugetha mutu wa muthenya wa muthi na ngagikena muno ni ari othe mukoretwo mugitweterera na njira imwe nene muno ndagikorwo ngiuka nigetha tutwarane na inyue imwe kwa imwe
na itanathie na mbere ungenda gutumukira mwena uria wa Facebook niko Brooks of Lives TV turi hamwe thiini wa Ugi Media turi kuria Facebook ya Rit TV Media nayo namba ya thimu ni eno hau ikire screen ni yaku ngikenda kwaraniria na nie emwe kwa emwe thiini wa studio na kana gutuma SMS kana gutuma comment yaku kuria Facebook no kurokeraniria na nie na nigetha tukorwo tugitwarana na emwe kwa emwe nawe gugeciria mukuraria thayo ni ndikuraria thayo biu ndakorwo ngigiuka ndenda itanathie muno ndore maria makoretwo makihanika kuma muthenya wa ira thiini wa ngatheti citu ni nguthi hitukiire ota headline cia muthenya wa muthi na ndakirora ngatheti ni ya Taifa Leo ngakirora ngakiona the headline ya muthenya wa muthi yuma vita vya mawaziri ndoko tukirora rugano ruu endo kuhitukira the headlines of today othiete oguo igetha tukione maundu makoretwo makikaritie atia ngakirora mwena uyu ngi wa People Daily ngakiona hena mbica igitoretwo hau ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Edwin Sifuna ngakirora haria ngakiona headline ikiandikitwo Ruto's headache ngakirora ngakiona atiriri ukiririkana mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu mugwitwo Edwin Sifuna ni makoretwo makiingira kuria ground na muingi igakorwo ikimamukira na njira imwe nyingi nene muno ukirora ati ground na kwa ikimathikiriria muingi ugakorwo ukiyumiria na njira imwe nene muno ona ningi makorwo makiuga me thabari imwe na atongoria koguo kaundu gaka ni karakorwo na nitwakoretwo tugikaria muthenya wa ira aria marakoretwo makiri show-ini ya muthenya wa ira ati mundu gwitwo Edwin Sifuna na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni makoretwo me nditumurano-ini yo ya kugeria kwerimisha Kenyans ati come 2027 matigagikorwo magika mahitia maria mahitia maguthura atongoria aria matakinyaneire kana atongoria akumerira maundu no gutire ciiko marakorwo magigikana nikio hau hagirikwo Ruto's headache ni tondu andu ayeri ukurora onayo imwirori na muthikiriria wakwa ni ati ni makoretwo magithie taira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arari miena area ya Igembe na Meru na mundu gwitwo ningi Sifuna on Sunday ni akire kuria Western no gikorwo muingi ukiyumiria na njira nene muno koguo ni marakorwo makiendia guoya thiini he mutongoria witu wa bũrũri Ruto no gwitwo President William Ruto ni tondu ni meyukiriria na njira nene muno ni undu wa create ona ningi kuri sharpen ona ningi gwikira region hinya thiini wa Western region thiini wa Central nigetha tutikae gwika mahitia maria twikorirwo tugika haria ballot paper mwaka githurano kihitukite ndakirora mwena uyu ungi wa Daily Nation ngakirora hena ngakirora rugano ruria rwikireirwo kini muno ni billionaires governor runa rugano gukorwo gigutwara emwe kwa emwe gukorwo gigutariria hihi billionaire governors yayai ni yao ngakiona haria mundu hena mbica ya mundu gwitwo Ferdinand Waitito ngakiona hena mbica ya Matangi ngakiona hena mbica ya Mike Sonko ngakirora ona hena mbica ya mundu gwitwo Obando na niguko tukirora rugano ruu kwa njira igi kana igi kainda gatari kuraihu tondu thaici ndenda gukugereria top headline cia muthenya wa muthi nigetha tukorwo tukiingira ngatheti-ini citu ngatheti-ini ya Taifa Leo hamwe na Daily Nation nigukorwo tukiingira thiini wa ng'ano icio tukorwo tukirora maundu magiikaritie ati ndakirora mwena uyu ungi wa The Standard ngakiona hena mbica icoretwo hau ya mundu gwitwo Deputy President Kithure Kindiki kura gitwika akakiandikwo Kindiki striped tukiona hihi ni striped iri kweno agitwika ati mundu gwitwo Deputy President Professor Kithure Kindiki ni akoretwo hatikaini tondu gwagitwika ni akorirwo akicukishwa mamlaka thiini wa State House ugiringana gukirikana ati ni aroneka ni tarabia gucerea guthie na njira iria ciari cia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni tondu ukikona mundu kwambia gucukishwa mamlaka thiini wa State House ni kuonania ati wena president kwakorwo gukigia ni kwakorwo gukigia kugia njatukano igukirwo igikiriho koguo
nurugano rukirite gatheti ni ya The Standard no korwo kingira haria gatheti ya Standard korwo kirikira muno makiria kumenya hihi ri niki kiraria kige kuria State House na hihi ri niki giki kiragitwika Kindiki kuragitwika Kindiki ni gathiri kwino kuragitwika ni arakoirwo akiehererio ni offices cia kuria cia mundu gwitwo cia president witu nwe President William Samoei Ruto andakirora mwena uria ungi nakuo gatheti ni ingi egwitwo The Stars ndakirora nakuo Ruto kuragitwika nakuo kukurio na head of head-ini kirikuo kuragitwika Ruto gives out 2 million title deeds in 4 years nurugano rukiri gatheti ni ya The Stars nokorwo kirora hihi ri niko guku kana niko kuria kungi kuragit Ruto arakoirwo akiheana title deeds ciige muigana wa shilingi milioni 2 iyo ni The Stars thini wa gatheti ya gatheti ni ya The Stars leo hihi okiri hari uguo mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa tuko tugicokereria kwa kaida gatari kuraihu nigetha tukorwo hihi tukirikira muno makiria thini ya gatheti ni ya Taifa Leo na Daily Nation nitana kiamba ugithie break ni wega gumenyithia ati guko Brooks of Lives TV ni ati twina platform ni tuna platform yeyo yawe wikikorwo haria wi muhunjia ukorwo haria wi upcoming artist ukorwo haria ni uri kiheo kana tarando yothe twina platform yaku guko thini wa Brooks of Lives TV ni ati nituheanaga we witamuhunjia nituheanaga platform yaku hujia we tamuhuri biashara wewe ngikorwo haria wina biashara yaku nwega muno ukorwo ukionjorithia hamwe na ithui ugikorwo haria ningi no tofaga services ya live streaming tofaga services ya videography tofaga services ya services ya media reson ugikorwo haria ni urenda skill ya photography videography video editing nituko tukiofa irathi icio guko station ya Brooks of Lives TV oho ningi no ngenda ungikorwo wina biashara no onjorithie hamwe na ithui na tuko tugikinyira andu aingi ona ningi biashara yaku igikorwo igikinyira andu aingi itana thie break ni no yega muno ngicokeria andu amwanya ngatho aria othe makoretwo makiingira kuria Brooks of Lives TV ndiramuona na njira njega muno thii na mbere kuingira kuria ugo thii na mbere gutuma ngeithi thii na mbere kuchangira magatheti ni tondu nituko tukiingira no rikiru muno makiria thini wa gatheti ya Taifa Leo hamwe na Daily Nation na hamwe the technical team kuria ugo haria othe mukiri feel appreciated and feel loved nituko tugikiria nituko tugicokereria kahinda gatari kuraihu. Are you a gospel minister and you need a platform? Brooks of Life TV is here for you. We give you space to share the word, to minister in worship, and to reach many lives. Join Brooks of Life TV today, where the gospel brings hope and life. Contact us now. Thank you so much watazamaji wetu wa Njiru, watazamaji wetu wa mahali popote ambapo unatutazama ukiwa. Leo nimetembea Njiru na nimekuja kuangalia kwa ile show ambayo tunajitanga Brooks of Life mtaani. Habari yako mzee? Salama sana ndugu yangu. Uko poa? Mimi niko fiti. Na wewe uko namna gani? Uko poa kabisa. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Karanja wa kuku. Na niko hapa Njiru nauza kuku za kienyeji. Hii shughuli umeifanya miaka ngapi? Kama 15 hivi sasa. Kwa salama ni kienyeji, piwa ambayo watu wanahitaji.
kabisa. Na hii biashara ndio umefunza nayo watoto wako? Kabisa, wamesoma college, wanaenda university, primary, iko sawa sawa. Na ni kama unatutolea kakuku tuone kuku inakaa namna gani. Maana kuku na idea mbalimbali, natoka to side za Rift Valley, natoa Ukambani, natoa kila mahali ndugu yangu. Na ninaona kuku iko na afya mzuri sana. Kabisa, na ni kubwa tena, ni mzito, iko na uzani ndugu yangu. Wewe unaambia watu ambao wanataka kuku wakiwa pale vipi? Niwaambia hivi, tembelea Jiro hapa stage, ndiko karibu na Rex Petrol Station opposite. Ni wauzia kienyeji, waulize Karaja wa kuku, namba yake ya simu ni 0725 477 663. Yes. Hata delivery nafanya, niko na motorbike nafanya delivery. Wow. Kwa boma kila boma. Kabisa. So na sisi tunajiita Brooks of Life TV, tumetembea Njiru na tumeona mzee anauza kuku hapa. Ni vizuri ukiwa hapo na unataka kuku kona sherehe, kuja upromote mzee yako hapa Lexo, opposite Lexo utampata. Utarudia hiyo namba yako ya simu? 0725 477 663. Karibuni mkukule kuku za kienyeji. Yes, mzee, ni kama hata kuku unauza unachinja? Mimi nachinja vizuri, nachinja kulingana vile mtu anahitaji, na katakata vile mtu anahitaji, na choma vile inavyostahili kuchomwa, na niko kijijio ni safi, mahali pasafi, alafu nafuga vizuri, hata ukihitaji kudalifiwa kwa nyumba, naleta mpaka kwa nyumba. Wow. So mzee anauza kuku, anakuchinjia, ukitaka kuku ambayo imechinjwa, ukitaka kuku ambayo haijachinjwa, mzee ako hapa na nambari yake iko hapo kwa screen, umpigie simu na ukujie kuku. Na nirudia namba ya simu ni 0725 477 663. Utapata jina yangu Karaja wa kuku. Wow, thank you so much kwa ajili ya kukuwa na sisi kwa mtaani. God bless you, God bless you so much. Yeah, checking. Welcome back ndaiko gicokeria mitambo-ini ya Brooks of Life TV. Ndakwenda tugukwambite guthie kunywa tumai nigetha tuko tugicokereria na kuingira ngatheti-ini ya Daily Nation kuria ngwira guku ni mucii munene wa Brooks of Life TV, tukiri mucii munene wa Nairobi handu ya gugitwo Njiro. No utucerere ofici-ini citu ukikinya haria Njiro behind Lexo Petrol Station, no korwo kihura na mbeo ikiri hau screen-ini yaku getha ukorwo ukieretherwo na njira njega haria ungikorwo gitukinyira. Na no ngukugwirite ati guku mucii munene wa Brooks of Life TV ni tukorwo na platform ya ugikorwo i haria wi muhunjia, ugikorwo haria wina biashara yaku, ugikorwo haria wina taranda kana kaundu ukenda gucia na ithwe, no twamukire no tu WhatsApp na namba iria ikiri haria screen-ini yaku. Ona ningi no ingire Facebook ukorwo haria ukiaraniria na ithwe nigetha tumenye tugikorwo tugiteithania atia. Nitwakorwo tukiona ningi tugika kindu gitagwo advertisement ya biashara yaku. Ona ningi tukorwo tukiofa media resources, ugikorwo haria urenda kumenya horo wa live streaming, ugikorwo haria urenda kumenya videography, ugikorwo haria urenda kumenya photography, the field is wide open. Na hemo tukorwo na music recording, ugikorwo haria we upcoming artist wena rwimbo rwaku uragigwo kwambiriria nako no korwo ukiaraniria na ithuĩ no tukorwo tũgũteithia jinsi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrekondi rwĩmbo rwaku, na ũkorwo ningĩ rũkĩingĩra thĩinĩ wa platform cia YouTube na gũkorwo na Facebook, na hamwe hau harĩa ũngĩhota commonetize nigetha rũkorwo ũkĩkũingĩrĩria kamũcara. Ona ningĩ nĩ tũkorwo tũkĩofa services nicio ndagwĩta cia marketing. Ũngĩkorwo wĩna biashara yaku harĩa no advertise na ithuĩ no ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ na biashara yaku ĩgĩkorwo ĩkĩgacĩra. Na itekwenda guthie makiria ni gukurite ni gukorwo ngikuingiria ngatheti-ini ya Daily Nation. Umuthi gwi Tuesday wa keri ni twi mwaka wa 2026, umuthi kwi July tariki 28 na ndakirora ngatheti ya Daily Nation, ndarora ngatheti ya Daily Nation, mbica ikingirite hena mbica igicoretwo haria ya muiritu gwagituika atiriri hihi ri
nĩ kwĩyũraga kana nĩ accident kana nĩ kũragwo. Kĩu nĩ kĩrĩa kĩũria kĩrakĩrĩrwo gĩkĩonekana gĩkĩũrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na rũgano rũu nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa page 3 kũragĩtuĩka he mũirĩtu akorirwo akĩgwa kuma 22nd floor na gũgĩtuĩka nĩ akorwo akĩhurũka na ũgakĩũria atĩrĩrĩ, hihi rĩ nĩ kũragwo nĩ accident rĩ kana atĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ. Nĩ rũgano gũkorwo tũkĩingĩra harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 3 tũkorwo tũgĩkĩrora hihi nĩ gĩakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ. Na ndakĩrora mwena ũyũ ũngĩ ngakĩona haha hena ndundu ĩgĩcoretwo ya CS Aitũ, gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ rũgano rũkĩrĩ page 7 na tũgũkorwo tũkĩrora hihi rĩ nĩkĩ makĩũnganĩte haha ũguo, nĩkĩ mararĩrĩria hihi gũkorwo gĩgũtwara rũgano-inĩ rũu ngĩkwĩra nĩ atĩa maũndũ marakorwo magĩikarĩte. Ndakĩrora mwena ũyũ ũngĩ haha rĩ headline ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ billionaires governors. Nĩguo gũkoretwo ngĩgũtarĩria atĩ nĩ agĩcoretwo mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititu. Ndakĩrora mwena ũngĩ hena mbica ya Kimani wa Matangi. Ndakĩrora mwena ũyũ hena mbica ya Moses Lenokulal. Ngakĩona Mike Sonko akĩrĩ haha, Evans Kidero, Hassan Joho, Okoth Obado na Wycliffe Oparanya. Kũragĩtuĩka yothe nĩ makoretwo magĩthuthurio makĩoneka atĩ hihi he mbeca ciakorirwo cikĩũrĩra moko-inĩ mao kana he hihi hena mbeca cikoragĩtuĩka ciĩna kĩriga ũrĩa ciagĩkorirwo cigĩthiĩ. Nĩ rũgano gũkorwo ningĩ tũkĩrora tukĩmenya nĩ maũndũ magĩkoretwo magĩikarĩte namna gani. Ndakĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa thĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ngakĩrora gwagĩtuĩka arimũ 34,000 arimũ 34,034 nĩ megũkorwo makĩtwarwo ngathĩ ĩngĩ na rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩ megũkorwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo promotion. Na itekwenda gũteanga mahinda nĩ wega mũno gũtwarĩine page ya kerĩ ya ngathĩti ya Daily Nation, na gakĩona ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti-inĩ ya page 2 kũragĩtuĩka mũndũ hakĩrĩ na mbica ĩcoretwo ya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Fitzpatrick. Mr. Fitzpatrick ũyũ nĩ mũikari wa kũrĩa Irish. Kũragĩtuĩka nĩ akorirwo akĩgĩa ndũgũ ya kĩwendo na mũndũ wa gũkũ Kenya, na gũgĩtuĩka atĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa wendo ũrĩa wakĩtuĩkĩte nĩ mwega na wendo ũrĩa wakĩrĩ na cama kĩambĩrĩria ũgĩtuĩka wa kũrigĩrĩria igoti-inĩ. Na gĩtũmi kĩnene kĩa wendo ũyũ wa kũrigĩrĩria igoti-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ kĩrĩ haha ũgwĩtwo Joel Patrick Fitzpatrick agĩtuĩka nĩ makorirwo makĩgĩa ngucanio, na ngucanio ĩrĩa yakĩrĩ ho nĩ ngucanio cia mbeca. Kũragĩtuĩka atĩ ta ũrĩa mũkĩũĩ marĩ ndũgũ-inĩ ya kĩwendo, marĩ online dating, magĩtuĩka a kũmenyana makĩdate na mũndũ na mũirĩtu wa gũkũ Kenya, na magĩkinya hĩndĩ ya gũkĩhikania no ndithũkano yao yagĩkorirwo ĩkĩgĩa ho nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mbeca. Kũragĩtuĩka atĩ wendo wao wakorirwo ũgĩbicĩka nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa mũigana wa mbeca na ningĩ indo iria mũndũ ũgwĩtwo Joel Fitzpatrick akĩrĩ nacio. Gũgĩtuĩka atĩ magĩgĩtigana nĩ harĩ na ũrĩa marĩ magayane indo ici, no kũgayanwo kwa mbeca ici gũkĩrehe gũgĩkorwo kwĩna mathĩna maingĩ. Na rũgano rũu nĩ rũgano rũkĩrĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũkorwo ũkĩingĩra harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 2 ũkorwo ũgĩthoma rũgano rũu rwa hihi rĩ ũrĩa Kenyan love yagĩthiĩ, how Irishman Kenyan love story ended in court. Nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa, na ndagĩkwĩra gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩagĩtũmire wendo ũyũ wao ũkorwo ũkĩrigĩrĩria igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca iria gũgĩtuĩkaga atĩ nĩ ciakorirwo nĩ ũrĩa gĩagĩkinya harĩa gĩtagwo divorce. Akinya harĩa divorce ikĩrĩ harĩa divorce agreement gũgĩtuĩkaga atĩ mũigana fulani wa mbeca no nginya mũgayane mbeca iria mũgĩethete hamwe na mwendo waku mũkorwo mũkĩgayana. No ũgĩkorwo ũkĩgĩa atĩ mbeca ici nĩ cirakorwo cikĩgĩa na kĩhĩnga, either no wagĩrĩire gũkorwo na kĩhĩnga kĩa hihi no wagĩrĩire gũkorwo na mbeca iria, kana ona ningĩ rĩ ciagĩrĩire gũkĩgayanwo atĩa. Nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation,
nĩ tondũ wa mathaa ndikorwo ngĩthurĩkĩria makĩria mũno no ngĩrĩ harĩa ũguo ngorwo ngĩthoma rũgano rũu. Na mwena ũyũ ũngĩ ndakĩrora rĩ, ngathĩti-inĩ ya page 3 ya Daily Nation ndakorwo ngĩkwĩra atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi rĩ, page-inĩ ya mbere rĩ, nĩ ngũkĩũrĩte hena kĩũria kĩrakĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũragwo kana nĩ accident. Nĩ wega mũno gũkorwo ngĩgũtwara hihi rũgano-inĩ rũu nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa maũndũ makorirwo magĩikara kana nĩ atĩa kĩakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ. Gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, Margaret Wambui ũyũ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 21 nĩ akorirwo agĩkua na gĩkuũ gĩa kĩriga. Tũragĩtuĩka atĩ agũire kuma apartment ĩmwe ĩgwĩtwo Altula apartment in Upper Hill Nairobi kũrĩ tarĩki 19 mweri ũyũ wa Julai mwaka wa 2026. Tũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, at July 18th kũragĩtuĩka Margaret nĩ onekanire akiuma kwao mũciĩ thĩinĩ wa footage cia CCTV, na wagĩtuĩka atĩ athiaga kũrĩa agĩkaga internship. Na gagĩtuĩka kũrĩ thaa inya ĩyo July 18th thaa ĩmwe nĩguo gwagĩtuĩkire nĩ uma kwao mũciĩ na agĩthiĩ kũrĩa akĩrokaga internship. Na gagĩtuĩka thaa inya cia mũthenya nĩcio thaa inya cia ũtukũ kũroneka atĩ CCTV ĩra-capture atĩ nĩ agĩkorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa apartment ĩno ĩragĩtwo Altula apartment kũrĩa mwena wa Upper Hill Nairobi, na wagĩtuĩka akĩoneka kũrĩa rũgongo wa nĩyo ĩtagwo rooftop akĩhũra mbica cia selfies. Na gwagĩtuĩka atĩ kwĩ July 19th mwĩrĩ wa Margaret Wambui na akorirwo ũgĩkĩoneka nĩ akorirwo akĩoneka akuĩte. Agĩtuĩka nĩ gũkorwo akoretwo akĩgwa kuma 22nd floor kũrĩa mwena wa Altula apartment. No hihi kĩũria kĩnene gĩgakorwo gĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ hihi gĩagĩtũmire mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Margaret Wambui akorwo akĩhurũka, kana nĩkĩ hihi kĩakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ. No kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũciari wa Margaret Wambui nĩ akoretwo akĩaria akiuga mwana wake ndakoretwo ena mental distress ũrĩa kũragĩtuĩkaga atĩ kũrwo nĩ kwĩraga akĩũragire, kana hihi ndakoretwo any depression ya gũtũma akorwo akĩũraga. Ũguo nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 3 na gũgĩtuĩka atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ gwĩkwo na mbere nĩgetha gũkĩoneke hihi rĩ nĩkĩĩ gĩakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ, kana hihi rĩ gũkũragĩtuĩka nĩ kwĩũraga akĩũragire rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ yakĩhĩtũkire gũkĩonania atĩ nĩ kwĩũraga akĩũragire, tondũ CCTV cirakĩonania no kũingĩra akorirwo akĩingĩra, citirakorwo cikĩonania hihi kana he mũndũ wamũikirie kana nĩ kwĩũraga agĩkorirwo akĩũraga. Nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ũkorwo ũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na kũrĩthoma na njĩra ĩmwe ndikĩru mũno na ũkorwo ũgĩkĩgĩa na ũfafanuzi makĩria. Ndakĩrora mwena ũyũ ũngĩ naguo wa ngathĩti ya Daily Nation, nĩyo page 4 ya ngathĩti ya Daily Nation, ũrakĩonania ũrĩa igoti rĩhotete ku-expose the governors billions. Kũragĩtuĩka igoti inene kana igoti nĩ rĩhotete ku-expose maũndũ marĩa mbeca iria cikoretwo cikĩũrĩra moko-inĩ ma the former governors. Nĩũragona gũkoretwo ngĩkwĩra harĩa rwĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation harĩa kĩambĩrĩria ya page rĩ nĩ gũkoretwo ngĩkwĩra kũragĩtuĩka kwĩna billionaires governors. Na gwagĩtuĩka atĩ igoti nĩ rĩhotete ku-expose corruption trials na either commercial disputes, land battles and defamation suits iria atĩ cigĩkoretwo amwe aya makĩrĩ haha ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Kũragĩtuĩka ũtonga ũrĩa makoretwo menaguo makoretwo makĩwona through corruption, angĩ magakorwo nĩ ũici wa mĩgũnda na properties imwe makoretwo menacio iria ci amountĩte makiri ma birioni na mirioni. Ti ũtonga mũthaũrĩku kana ti ũtonga ũngĩkorwo wĩ wa ma biũ, na nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũkorwo ũkĩingĩra harĩa na njĩra ndikĩru ũkorwo ũkĩrũrora
nigetha ukorwo gitaukirwo na njira imwe ya njira imwe ya mwanya biũ tondu ndienda gukorwo ngiingira makiria ni tondu mahinda ndakirwo kuria no mathiete na mbere na gututeng'eria ngona ndina ndagika citanyiheire 15 nigetha ngo ngikihera mwaro uyu wa guku kwa Brooks of Life TV. Ndakirora page 6 ya ngatheti ya Daily Nation ngakiona mundu ugwitwo Chief Justice Martha Koome kuragituika no arathi na mbere na mehaririria na gukorwo akieducate andu na njira ya mwanya biũ ni undu wa githurano kiria kinene kierekeire gukorwo gikihanika 2027 nikio general election. Ngakiona ni agicoretwo haria anyitite microphone kwira andu ati we tayari gugakorwo ecemba ni undu wa ithurano icio cia 2027. Ndakirora page 8 ya ngatheti ya Daily Nation ngakiona mundu witwo Aden Duale agicoretwo haria ugo arakioneka ni press conference akiri nayo haria gugituika ati rĩtwa rĩrĩa arakorirwo agĩta andũ a Mount Kenya ni arateteire na kuga ati he was not meaning like that. No hihi we wi mwiroreri waku kana wi muthikĩrĩria wakwa ciugo ici kũringana nake ri ni ukuona tarĩ cia tondu arakiuga ati tirĩtwa ndararĩ he was not like tikumini araminaga ciugo icio na njĩra ũrĩa rĩtwa rĩu tũrakorirwo tũkĩrĩamũkĩra ta andũ a Mount Kenya. Na rĩu nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ũguo no ũkorwo ũkĩrĩthoma makĩria na njĩra ya ndikĩru ũkorwo ũkĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgĩkoretwo nĩ atĩ aragĩkorwo agĩtarĩria atĩ ti ithuĩ akorirwo ti ũrĩa rĩtwa rĩrĩa agĩkorirwo agĩta andũ a Mount Kenya rĩ tiguo rĩrakorwo rĩkĩmaanisha tondũ nĩ akorirwo agĩtwĩta atĩ andũ a Mount Kenya nĩ hiti na nĩ kiugo gĩtarĩ kĩega, nĩ kiugo ndakorirwo ngiuga mũthenya wa ira, nĩ kiugo kĩna magigi no nĩ akoretwo agĩtetera tondũ nĩ twagĩtwĩgĩtire atĩ andũ nĩ marauga akorwo akĩ-apologize kwa andũ a Mount Kenya na akorwo akĩ-defend na kuga atĩ mimi sikumaanisha vile ambavyo watu wanavyo arĩa andũ rĩu maragĩtaũkwo nĩ kiugo kĩu. Koguo nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngatheti-inĩ ya page 8 ya Daily Nation no ũkorwo ũkĩingĩra harĩa na kũrũthoma kwa njĩra ndikĩru nigetha ũkorwo ũkĩgĩa na more knowledge about what he was really trying to mean. Na ndakĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa ngatheti ya Daily Nation harĩa kĩanda gakiona Senator John Methu ena mbica yake ĩgĩcoretwo harĩa na rũgano rũrũ nĩ ngũkoretwo ngĩhĩtũka na rũragĩtuĩka atĩ John Methu atanaingĩra kũrĩa kĩama kĩa DCP nĩ kũragĩtuĩka arĩ mũndũ hakuhĩ mũno wa President William Samoei Ruto na nĩ arakĩheana rũgano harĩa atĩ ũrĩa magĩkoretwo marĩ hakuhĩ mũno na President William Ruto no rĩrĩa gwagĩtuĩkire Gachagua nĩ akorwo agĩikio nja we agĩkorwo akĩona ti kwega na agĩkorwo akĩona hena bata wa gũbuata mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Koguo nĩ rũgano rũkĩrĩ harĩa ngatheti-inĩ ya page 8 ya Daily Nation na ũkorwo ũkĩingĩra harĩa guo kĩanda na ũkorwo ũkĩrũthoma na ũkorwo ũkĩgĩa na njĩra ya gũbabanuĩrwo mũno makĩria hihi rĩ nĩkĩ Senator Methu arakorwo akĩgeria gũgĩkĩra akenya. No ndakorwo ngĩkũhutĩria atĩ rũgano rũu rũrakorwo rũkĩarĩrĩria atĩ ũrĩa mbere-inĩ atanakorwo akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP ririkana athurĩtwo na kĩama kĩa UDA na kũragĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩa UDA arĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto nĩ tondũ na rĩrĩa William Ruto akoragwo agĩbanga trip ciake cia gũthiĩ na nja arĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩbanga trip iria ona hamwe ningĩ akauga atĩ nĩ akoragwo akĩhusika thĩinĩ wa kũmũbangĩra thuti iria agĩkorwo agĩkĩra harĩa no rĩrĩa maũndũ magĩkorirwo magĩcaca na gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ gũkorwo akĩ-impeachwo akiona nĩ wega mũno akorwo agĩciria na njĩra ya mwanya makĩria ona mũthenya agakiuga atĩ rĩrĩa Senate yakorirwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kũ-impeach Rigathi wa Gachagua we ndakorirwo akĩingĩra gĩkomano-inĩ kĩrĩa na gũgĩtuĩka rĩrĩa agĩtuĩkire nĩ akorwo akĩ-impeachwo rĩ we nĩonire bata mũno akorwo
akiingira mwena-inĩ wa akirwo agibuata mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua, na nikio kuona tha ici mario hamwe na mario hamwe thiini kiama-ini kia DCP na no marathii na mbere gukorwo makielimisha muikari wa Mount Kenya ona matura maria mange mothe macigireire ati ni wega muno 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 tukorwo tukigarurira thirikari ino ikiriho na kuutha thirikari iria ingiko ikigua mundu gwitwa Wanjiku na gwika uria Wanjiku gwika Wanjiku uria arakienda maundu makorwo magibangwo. Ndakirwa page ngatheti ya page 10 ngakiona ruhonge rwa rimu ni rukoretwo ni ruhotete gukorwo rukipromote arutani ngiri 34,000 na 16 aria makoretwo magituma applications ciao kwa gitwika TSC ni hotete kuheana arutani promotion, arutani matanyiheire 34,000 na 16 acio ni arutani aige ona kuragitwika ati application kuragitwika ikakihinga August 10. Koguo kiri haria we ukiri mwarimu kana ukiri haria hothe ungikorwo ri kana reporting ikenda ngatheti-ini ya Daily Nation, TSC ni bangite na no irathi na mbere gubanga uria kuhota gukorwo igipromote arutani 34,000 na 16. Koguo ni wega muno ukorwo ukiingira haria website-ini ya TSC ukorwo ukimenya ni hihi ri ni promotion ino nikirabatarikana kana hihi ri promotion ino ina criteria iriku. Ni wega muno ukorwo ukiingira hau website-ini ya TSC ukorwo ukirora nigetha nayo ukorwo ugituma application ciaku kuria kuragitwika application iyo ikahinga tariki 10. na iyo ni ndeto njega muno muno kwi arimu kana we ukiri haria ugikwakire wagikorirwo ugithomera warimu no kiri na TSC number no ukorwo ukigeria munyaka waku tondu ndakiona haha uguo bica iria igicoretwo haha ni bica ya mundu gwitwo Cabinet Secretary Julius Ogamba akiariria muingi wa andu haria uguo akiariria kuragitwika ni delegates during the Kenya Secondary School Head of Association National Conference etagwo Kesha. National Chairman Willy Kuria said prolonged career stagnation had demolished principles. Nurugano rukiri haria ngatheti-ini ya Daily Nation no korwo kiingira haria ngatheti-ini ya Daily Nation page 10 korwo githoma ndeto yo na njira ndikiru muno muno no korwo kigia na understanding ya hihi ri arimu akora gitwika ni meko promote na criteria iriku na hihi ri promote ri mushara wa gukorwo hana atia na hihi ri mego promote ngathi-ini iriku ya githomo. Ndakirora ngitengera ni undu wa mahinda ngenda kuingira thiini wa sport na ngakirora ngatheti-ini ya page ya mwisho ya Daily Nation ya sport wagitwika the women AFCON nirakoindo ikiambiriria kuria bururi-ini wa Morocco na kuria airitu itu nio megwigitwo the Junior Starlets marakoirwo makinakorwo magicindwa ni bururi wa Morocco na kiuria giki ni gigakorwo atiriri twako tukiuria kana no megutobora thiini wa ngucanio ici cirakianika kuria bururi-ini wa Morocco nicio women AFCON tondu makoirwo makicindwo bitika ya mbere na wakirora nginya group-ini iria Kenya ikiri tukiri na point tutire turakorwo tukigia point o yothe na kuri ona ngucanio ingi ci mbere itu na nitugukihoya muno muno na tugakihoera Kenya ino itu ya women ya Junior Starlet makorwo magicindana makithio hotani kuria bururi-ini wa Morocco. Na gakirora mahinda makwa kiona ni makoretwo magithiete muno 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 ni wega muno muno ngorwo ngitambura andu eri atatu aria makorwo makiri thiini wa show ya muthenya wa umuthi na ngakirora kuria mwena-ini wa Facebook ngakiona mundu gwitwo Elizabeth She arakiuga keep up the good work, thank you muno. Ngakiona mundu gwitwo Anna Wero arakiuga mnatupeleka vizuri zaidi na akakiuga to keep moving. Ngakiona Dami Wele nakorwo agituma haria agagitwira tuko pamoja ni thank you muno we ukiri haria ngikorwo haria hothe ugikorwo kiri uragitwirorera na ugatwamukira na njira ya mwanya muno ntwacokia ngatho ni ndu gukorwo hamwe na ithe. Na ngakiona mahinda makwa ni makorwo makiinikirika
na gakiuga muthenya wa rucio no muthenya no tukorwo tugicemania nigetha tukorwo tukiaria ndeto igiri ithatu na ningi tukorwo tukirikira thiini wa magatheti na njira ya mwanya biu biu ni thengio cia mwanya ni ngatho cia mwanya we wakorwo gitwithikiriria ona hamwe na gutwirorera ngauga Ngai amurathime amutindie thayo ona ningi muroremia gwikumia ni ndikire na undu ungi ndita senior maina jamba ya wira tigo kuja miaro yakwa na guthie mwene ria ngia studio nigetha thika kumathire maria marakihanika na maria ningi megukorwo magibangwo ni thiini wa muthenya wa muthi ngigicoka ngatho ciakwa cia mwanya kuri ma producer akwa na ngatho cia mwanya ni undu wa administration yothe ya Books of Lives TV ndacokia ngatho tondu nginya wa platform yo nikio ndai kuririkania haria hothe ugikorwo kiri wewe ni mwana biashara wewe muteti aspiring urenda gitikio giothe the platform cia no ukorwo ukiaraniria na ithina na mbere ya thimu nigetha ukorwo ukimenya uria tugikorwo ukikinya studio ini citu ona ningi kurehe makaya kurehe your manifestos kwi wajiko wa kuria kwanyu kana wa kuria guothe ugikorwo ukirugama ugitio giothe ona ungikorwo ihaya wi mwana biashara no enda biashara yaku ikorwo ikinyira muingi wa andu we platform ino ni hinguritwo ni undu wa we araniria na ithu haria namba-ini cia thimu iria cikiri haria screen-ini yaku nigetha tukimenya uria tugikorwo tugiteithania kugacirithia biashara yaku ona ningi gutuma biashara yaku ikorwo igikinyira andu ingi ndikire na undu ungi ngenda gukiongerera ni ngatho cia mwanya ni aria othe makorwo mugitwirorera aria othe makorwo mugituma comment cianyu thiini wa Uge Media Hit TV ona hamwe page-ini ya Books of Life TV page-ini icio ciothe inyuothe feel love and feel ndakena muno ni undu wa inyu gukorwo mukinyitanira hamwe na inyu ndikire na undu ungi ngenda gukiongerera tukira ngorore megukumia mutithie thayo ona ningi menya ati kiria giothe wahoya Ngai niagutuika
Halo, kama vile imekuwa kawaida, Frank hapa anaingia mtaani, anakuletea interview ya 2-3, na leo nimetembea Njiru, nimeweza kupatana na ni mzee ambaye ako mahali hapa, ambaye anafanya shughuli ambayo ni safi sana. Ni aje my brother? Unaitwa nani? Mimi naitwa Oscar. Oscar, hii shughuli umeifanya kwa miaka ngapi? Hii shughuli nimeifanya kwa miaka 4. Na hii shughuli iko na challenges mingi sana. Venye unaniona hivi, nimai poteza motorbike. Nimai poteza na inakuanga usito man. Mambo inakuwa mweche. Lakini nilijipa nguvu tu. Kaomba Mungu. Akanipea nguvu kabisa na akanisimamisha mpaka nikapata ingine. Wow, na hii shughuli ndio umekuwa ukifanya, hii ndio imekuwa ikilisha familia yako na pia unasomesha watoto wako kupitia hii shughuli? Ndio hiyo kabisa. Hii ndio shughuli inanisimamia katika mahitaji yangu yote. Lisha, kufunza watoto. Nyumbani watu wananitegemea mimi juu ya hii tu peke yake. Utaambia aje wale vijana ambao wako mahali pale ambao wanasema hakuna kazi, unaweza jiajiri na ukuwe na hata kanduthi kako na ufanye shughuli? Nyewe saizi ni kungumu ndio kupata kabaiki kako. Imekuwa ngumu. Sahii hata mtu kupata pesa ya kuenda kuchukua ya loan imekuwa ngumu sana bda. So sasa kama uko na yako inafaa uichunge. Kuna wengine sasa wanaingilia wizi. Unaona amenyang'anya mama simu. Hiyo sasa ndio hatuwezi taka. Lakini kama umeangukia yako inafaa uichunge na uombe Mungu akupe nguvu. Juu hii barabara kuna mambo mingi, mostly accident, atuepushe nazo. Ni hayo tu. Thank you so much. Unaambia vijana kwamba ni vizuri kujituma. Ni vizuri kujituma sana kwa sababu unaona vijana ambao wanafanya haya mambo ambayo haistahili, kama kuna vijana ambao wanafanya pia hata wizi kupitia hizi nduthi, utawaambia aje? Ni vizuri watu kukua wakifanya security na watu wa nduthi pia wana keep security. Watu wa nduthi sasa sisi ndio nitakana tuwe security wa kwanza. Kwa hii sekta ya nduthi, hii Nairobi kwanza watu wa nduthi ndio nitakana wao wa kwanza pande na security. Juu wanajua kila area, wanajua kila mtaa. So sasa watu wa nduthi kama ni hapa Njiru, wakisemekana kama mahali kumetokea furugu, watu wa nduthi ndio inakuanga wa kwanza kujua ni nini kinaendelea. So sasa watu wa nduthi nitakana tuwe kimoja na watu wa area. Ndio kama mtu anafanya uhalifu, sisi tukue wa kwanza kuattack. Tukue kimoja yani. So unasema ya kwamba mbogi yote ya nduthi mahali ambapo wewe unaendeshea nduthi ni vizuri una keep security mahali ambapo huko, kwa sababu nduthi siku hizi zinatumika vibaya. Nduthi za hizi zinatumika vibaya. Mtu anakuja anakuomba nduthi yako, anasema waje nifike nayo hapa. Usijaribu kupeana. Ukishapeana tu moment umepeana hivi, umejipeana. Kuna watu wengi sana wamefungwa industry area. Mtu alipeana bike yake, ikaenda ikafanya sin. Kufanya hivyo, ndio huyo ameenda. Kwenda kusimama hivyo ndio huyo ameshikwa. Bike imeenda, huyo mwenye alifanya amepotea, yeye ameenda kufungwa bure. So sasa security ni wewe mwenyewe. Ujiangalie na uangalie jirani yako. Ni hayo tu. Thank you so much. This is Brooks of Life TV na tunakuambiaga tunaingiaga mtaani, tunaweza kukuletea story, hata kukuletea story ambapo watu wa nduthi changamoto ambazo wanazipitia. Tukue tunapatana mahali hapa, tunapiga story 2-3, tunajua kwamba yale mambo ambayo wananchi ama mambo ambayo watu wa siku hizi ama vijana wetu ambazo wanahitaji ama mambo ambayo vijana wetu wanahitaji ili kujikimu katika kimaisha. Tukue tunapatana every Saturday, tunaingia pale mtaani, tunafanya Brooks of Live mtaani show. Tunapiga show 2, tunapiga show kadhaa ili tunaweza kujua kwamba watu wanahitaji nini na kufanya mambo yao yaendelee vizuri. Asante sana. Nimeshukuru sana kwa kuongea na wewe. Hata na mimi nimeshukuru sana. Mungu awabariki. Asante. Unaambia watu watch Brooks of Life TV. Watu watch Brooks of Life. Brooks of Life of TV. Utaambia watu watch Brooks of Life TV. Waendelea kuchangamuka. Brooks of Life TV, wakae rada na wakae kadi. Sawa. Vijana wakae kadi na wakae rada. Tuweze kupatana in the next episode. God bless you so much. Asante.
Yes, thank you so much watazamaji wa Njiru. Tumeweza kuingia katika mtaa ya Njiru na nimeweza kupatana na jamaa ako mahali hapa. Kiongozi, namna gani? Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Oliver Waitheka. Na stay mtaa hapa Njiru na watching Brooks of Life TV, ni channel poa sana. So unaambia aje vijana ambao wako hapa mtaani ambao wanajiangalilia Brooks of Life TV? Nawaambia waendelee kusupport channel. Sisi tunaleta vitu positive, tunawa motivate pia. Na sana sana kitu yenye ningekuuliza kama presenter wetu hapa, at least muangalie vijana, cause vijana wanakapitia sana, wako na depression, that's why they end up into drugs. Na ile mambo mingi, ile kitu kingine inapoteza vijana ni ile inaitwa kucopy paste. Unakuja unaangalia behaviors zangu, unataka kuwa kama mimi. Maybe mimi ni mtu mbaya, maybe kwetu si ni mabombe, mzazi anaweza nitoa ndani, lakini unataka tu kuonekana. Na kitu ya muhimu waeke saja mbele. Saa God siku zote. So unaambia vijana pia wakae kadi ama namna gani? Vijana lazima wakae kadi. Sisi ndio wenye nchi. Democracy, what is democracy? It's the government by the people, for the people, to the people. Sure. So govern yetu. Haina haja tuanze kubishana huku tunarusha mawe. Tunafaa tunajituma mbele, tunachagua kiongozi mwenye tunataka. Si ati kiongozi tu amekupea so leo. Unaenda unamweka kwa ballot na ujui tena utaimuona lini. Yeah. So hapa my brother amesema ya kwamba vijana wakae rada na wakae kadi. So ni asante sana kiongozi, na unaambia vijana wakae rada na wajiangalilia Brooks of Life TV. Yeah, hii ni channel poa sana. Unaweza iwatch na uzuri wako hadi YouTube, unaweza watching ukiwa zako kazi, unasikiza tu mdogo mdogo, ni channel poa sana. Thank you so much watazamaji wa Njiru, tumekuwa mahali hapa Njiru mtaani na Mungu awabariki sana. God bless you so much. Yeah, checking the rhythm. Checking the rhythm. Keep it moving.
moto iwe dukitie na misiri ukiuma moto